So unajua itapushiwa Monday na Tuesday. So kwa hivyo Kirinyaga niyo ikoragwo na nyanya iria nyingi muno makiria Kenya ng'ima, na tukinyitie tani 65,000 tons. 65,000 tons nithuĩ tũkoretwo na ĩmwe Kenya, na project ĩno ya Wezesha nĩ tũteithĩtie arĩmi aingĩ a nyanya na tũkongerera seedlings 1,100,000 na 100,000, na tũkahanda seedlings icio mũgũnda wĩigana ĩka 122, na tũgakorwo nĩ tuongereire nyanya iria irakũrio Kirinyaga na 11,000, tani 11,000. Koguo nĩ tũrona Kirinyaga nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongagĩrĩra nyanya iria irakũria. Nĩ tũbangĩte gũkorwo nĩ tũraka factory ya gũthĩa nyanya ici, nĩguo nyanya iria itaragũrwo iria ici tũreta cia table ta ici tũrendia gũkũ thoko-inĩ, icio ingĩ igakorwo nĩ iratwarwo gĩthĩi-inĩ igathondekwo ta tomato paste ũguo, kana product iria ingĩ ithondekagwo na nyanya, nĩguo tũtigakorwo atĩ arĩmi arĩa marakũria nyanya nĩ marate nyanya ta nuthu iria makoretwo makũrĩtie nĩ ũndũ wa thoko kwaga. Na nĩ tũrehoka mwaka ũyũ ũgĩthiĩ kĩrĩa mwaka wa thirikari ũgĩthiĩ gũthira around June there nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩrugũria Her Excellency nĩ agoka na tũhote gũteithĩrĩria arĩmi aitũ ũkũria-inĩ mwega wa irio ciao. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtangĩrĩra makĩria ma nĩ ũndũ target itũ nĩ ngurubu cia arĩmi iria twathondekire through Wezesha Kirinyaga, na twĩna makĩria ya ngurubu 184. Ngurubu icio nĩ cigũkorwo cikĩ-benefit kuma madini ũyũ. Na rĩu nyamũ ĩno ya county ya seed propagation nĩ yoka gũkũ nĩ gũtũteithia mũno, tondũ ta rĩu nyanya ta ici ciakwa mbegũ ndagĩrĩte ona Naivasha, na ũngĩka mathabu nĩ costly mũno kũgĩra kũndũ kũraihu ũguo. Ũguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ tũrĩthiaga o handũ hakuhĩ. No rĩu nyanya icio tũkagĩraga o aba ĩkorwo ndĩrabanda marĩthi ta 80 ndĩkabũthagĩra mbeca nyingĩ cia kũthiĩ.